Thutha wa gũbutwo wĩra ta minista wa uruti wĩra wa muingi hakuhĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku, Justin Muturi nĩakoretwo akĩrĩirie morũrũ make kũrĩ President William Ruto, gĩkĩarĩkio hihi gĩtũmi gĩa gũtunyũkithio arangiri ake erĩ aria augite arehereirio hwaiini wa ira. The action from government has been the immediate withdrawal of my security, which happened last evening. My security personnel were instructed not to report on duty on the basis that, as they told me, that I'm fighting the government. Muturi augite arangiri aya erĩ maramenyithirio matikaroke wĩra kũmurangira ũmũthĩ rũcinĩ, gĩkĩarĩ kĩhoto gĩake gigatiba thutha wake gukorwo anatungata ta spika wa mbunge ya bururi. One of the benefits that they enjoy is that of security. Where if it was meant to intimidate me, I'm sorry, I cannot be intimidated by such an act. They have dialed another wrong number. Yet another wrong number dialed, because I mean, we know it. The courts have already expressed themselves on this issue of benefits to retired state officers in the past. Nona gũkĩrĩ ũguo, Muturi nĩakinyĩrĩirie ndekwenyenyio kana kũguoyohio, akiuga no egũthiĩ na mbere kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahitia. What I have raised, if it has annoyed anybody, then they have gone the wrong route. It was not meant to annoy. It was meant to correct, to help them correct themselves. Have some soul searching. Is what we are doing good for the country? I don't think whether there is anything that can be done to redeem William Ruto. I think he has such affinity to corruption that it is very difficult to. He doesn't understand it. In fact, when he talks about the word corruption, I think it's just a byword. For him, he never means it. I don't think whether he understands what it means. Muturi onekanire kwambĩrĩria kũranwo na Ruto thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ciarũmĩrĩire, akiuga Mũriũ nĩ ũmwe wa arĩa manyitĩtwo mĩgwate. Na thutha wa gũbutwo wĩra ta minista wa uruti wĩra wa muingi, Muturi nĩerĩga kuga Ruto ti mwagĩrĩru gũtongoria bũrũri, na oho akĩmũkuruhania na ungumania wa mabilioni ma mbeca tabarĩra-inĩ itiganĩte.